Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wanjiru wa Mwaura mwina John Momoirore ni kunjikiria mwarongoro ngirora gikabu kia wonjoria ni ria kwani Wanjiru wa Ngata na mamoma maria tukuhaririirie ni atiriri mbura ikoretwo iyagitie gwa kahinda karaya na riũa gwakĩrĩria makiria. Kambuni ya ngari gĩtaro-inĩ kia Afrika ya irathĩro nĩyo Isuzu nĩrugũrĩtie ngari iria cirĩ na mũtambo wa kũnyihia ũrugarĩ na iria makiria cikũguna onjoria aria makaga kana makuaga indo iria ithukaga na ihenya ng'enda-inĩ ndaya. Wanja wa Moru ari na riboti ĩno makiria. Kambuni ya Isuzu nĩrugũrĩtie ngari njerũ iria gũteithĩrĩria harĩ ũkui wa irio cia mũgũnda nĩgetha citigakorwo cigĩthũka nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Kũringana na Ezekiel Kuria ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa kambuni ĩno nĩaugĩte atĩ ngari ĩno ĩna macini ĩrĩa ĩrateithĩrĩria harĩ gũcenjia ũrugarĩ wa ngari ĩno. Kuria nĩatarĩirie atĩ ngari ĩno yũkĩte nĩgetha kũguna arĩmi rĩrĩa marĩma indo ciao na gũtwara magetha mao nduka-inĩ kana kũrĩ endia mategũthũka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarehe ngari cia gũteithia agendi ona andũ arĩa akui mahote gũkua mĩrigo yao, mĩrigo ĩrĩa ĩkoragwo. Ngari ĩno ĩna macini ya laptop ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩguo kuonania ũrugarĩ ũrĩa wĩ ngari-inĩ ĩyo ona nĩguo kuonania harĩa ngari ĩyo ĩrĩ. Mũtambo ũyũ twĩkĩrĩte haha rĩ ũragũteithĩrĩria na maũndũ merĩ. Kĩndũ kĩa mbere ũkahota kũmenya ũrugarĩ rũrĩa rwĩ ngari-inĩ, kerĩ ũkahota kũmenya ngari ĩyo harĩa ĩrĩ. Igetha rĩu ona ũngĩkorwo yona maũndũ no mekĩke ona no korwo rĩngĩ nĩ ĩgĩire na mũtino na arũgama handũ nĩ ũkũhota kũmenya tondũ nĩ ĩrakuonia harĩa ngari ĩyo ĩrĩ o kila ihinda. Kambuni ĩno ya Isuzu nĩ mambĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gũthomithia matereba njĩra njega ya gũkorwo magĩtwarithia ngari ici na ũrĩa macini ici cirahũthĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩirwo. Tondũ mũtambo ũyũ rĩ mũtambo nĩ ithuĩ tũkokete naguo rĩu nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno tũhotete gũthondeka. Rĩu rĩu ũrĩa tũrutaga wĩra na customer aitũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrathondeka tũkamĩ package atĩ ũndũ waco tũrahota gũshare na customer na njĩra ĩkũerewa. Kuria nĩatarĩirie arĩmi atĩ ngari to ngari no ngari nĩ ĩrĩa ũkũhota gũkorwo ũkĩiga mĩrigo yaku na kũmĩkinya kũrĩa yagĩrĩirwo gũthiĩ ĩtegũthũka. Mwena wake Kang'ong'i wa Njohi nake nĩatarĩirie gĩtũmi kĩa kambuni ĩno ya Isuzu gũkorwo magĩthondeka ngari ĩno. Ũndũ ũmwe watũtirĩkire mũno gũthiĩ na ihenya nĩ rĩrĩa twathiĩ gũcera Dubai, kana wathiĩ gũcera kũndũ ta Japan, ũgathiĩ thoko ũkagũra irigo kana yembe ũkona irigo rĩu nĩ so fresh nĩ ta hingo rĩa tuo kana yembe rĩu warora mbeca iria ũrarĩhio rĩ ũkona harĩ ciringi 10 nĩ wona irigo rĩaku. Ũgoka gũkũ wathiĩ Marigiti kũgũra irigo o ta rĩu ũkũgũra ciringi 20 no nĩ irigo ihohu. Rĩu tũkĩanjia kwĩyũria na twĩna a lot of Japanese aingĩ mũno tũrutaga wĩra nao gũkũ makĩanjia gũtũria nĩkĩ tondũ irigo rĩrĩ rĩ mkulima akĩrĩma rĩ arutire irigo rĩega nĩkĩ rĩgĩkinya kũrĩo nĩ rĩorire. Rĩu nĩho twanjirie kũrora tũkĩrigo kaigo na ithuĩ Kenya rĩ gũtirĩ mũkenya ũrenda marigo moru kana nyanya hohu. Tukĩũria nĩkĩ kĩratũma Japan 100% nyanya irakinya nduka expresses ũrĩa yumire mũgũnda na tukiona solution nĩ ĩno. Ngiribotera Gĩkũyũ TV biacara Njĩta Wanja wa Moru. Thengio muno Wanja wa Moru nĩ ũndũ wa kũtũmũrĩkĩra riboti ya kambuni ya Isuzu. Rĩu tũmũrĩke ĩngĩ nĩ atĩ kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ yerũhĩtie ũiguano wayo na kambuni ya Delta Airlines ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ thabarĩ cia America na Canada. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno nĩwe Sebastian Mikosz nĩ atĩ mwambĩrĩrio wa mweri wa gatandatũ Kenya Airways nĩ kuongerera thabarĩ cia gũthiĩ mũciĩ wa New York kuma thikũ 5 nginya thikũ 7 harĩ o kiumia. Athii a ndege ici cia KQ mariambaga kũingĩra mũciĩ wa New York kuma gũkũ Nairobi na thutha ũcio gũthiĩ mĩciĩ ĩngĩ bũrũri-inĩ wa America na Canada. Na rĩu kumana na riboti ya ndege ya kambuni ya ndege ya Kenya Airways tũbe tũmũrĩke ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ ũmũthĩ.
kumania na mauni ndire na magi maige ma gukoro ngikwira mwiroreri wa Gikuyu TV no guikirie kana gucokie mwena uri ungi wa studio muthina mbere kunyitanira na John Mumwirore mena Wanjiru wa Mwaura magituterefa makiria na ciegie mohoro ma umuthi ni ria koni Wanjiru wa Ngata urarie thayo.